angĩkorwo kwao nĩ akuire mutumia uria wiho ni akorwo na role model ya mudurume ya muthuri either brother yake kana brother cia muturi kana mundu we ungitikirika mundu mukindireku ti mundu wina maundu mangi mundu we muthuri ungi atiriri kimwana kiria kiambiriria kurumira gwakwa ri ni atia munene ndingikira tiga we tiga yes tondu gutiri nikiraihu kungira yes kina hinya na nikira ruruma ta mundurume na nyina ndari gicenjia mugambo koguo nikire kinya handu ona nyina ngikira ni ngukuringa gitire no kamuigira mugongo gitamure maitu koguo tondu riri ni kinene koguo kimwana giki nikirabatara mundurume ungikirurumira kiigua atiriri haiya ndeto ici ndireka ri na itira nagirie gukorwo na mundu ungihurirwo thimu na gikorwo mutumia ni singo kana ithe ni akuire erwo ithe wa Njuguna tandorera Kamau eguka hamaita mere kuningangira murango na akanegenera ithe wa Njuguna agire gukorwo ari mundu responsible ukuria Kamau amwire we tiga uikarata mundurume yes tia mamu wanyu tuthiete wega fio no ni arega kuga riri ndenda gucokia kwa hau ngotige njuri atiriri because you see in the society ni ndahikio no kuria uyu kuria no ni anyua njohi twagia ciana kihiko-ini giki ona baba wao ri no anyuaga koguo ciana ciatwika ciakora society gukararaga mutaro agiragwo ni cucu baba agiragwo mutaro ni mami ona tuthia nake nacio ciana ni cioka ni cio iritumwo ni cio iriona ona ni itukwaga kugia na society ndwaru niki angikorwo athuri aria magro ni guikara ite-ini matare ciana cia tumwana me mutaro ruci. It is true. No reure andu haria na ni okay. Ni ndaraka ni gutukuithia murigo tarure mwana ngethoka tuika wa mutumia. Ona reke gukuithio ringi. No we ndirakuithia. Tondu mutumia hari kiugo kiaragio horo wa proverb 31 kiaragio horo wa mutumia. Gitiaragio horo ungirora mutumia ni wo kuithagio mucie. Wo kuithagio mucie. Good. Ona very good. Mutumia no kwithagia mucie ona haria kiambiriria ri okire guteithia ni wahika mucie wa njohi ni wakora guka ni wakunywa baba ni wakunywa nake muthuri waku ri onake na ni wagia ihi mwana wamenya ona cio ciaga kurorero no cikite atia cithiete mutumia ucio ni ambe athie amathe mwathani ni tondu handu haha ni arabatara kumomora hena kigongona ki haha kia njohi na nikikubatara gutwikithio na giti umuthuri arathi ndungira mundu murwaru ndukandahikire kondu already ni murimo this is a problem, it is a spiritual sickness ni mundu tionaga mathina tuonaga maundu mamwe tukona tari ku mathina makwireherera it is a spiritual sickness already tangira mundu murwaru ndukandahikire ri uguo no gwita ugragiuga atiri mundu uyu ngumwikate ni umuhoere mutware kwa Ngai nigetha wambe hoere kigongona giki kimumoke nigetha ciana ciaku atiri cigathii nambe ni wega kuga atiriri atumia ni magire muge thina uria ndakora kuria ndahika ndugakorera ciana ciaku ni koguo ri ni harabatara mutumia ogwikindirika kwa Ngai nigetha ona tugicoka gwitia Jeff gitutia kwa ni Jeff tugicoka gwitia Jeff ri tukorwo ni twirite mwathani haha ndingihota na muthuri ndangihota tondu akorire njohi kwao koguo ndari no ndungi angika tiga gweterera kwihoka mwathani nawe mutumia niwe kuturia maruire mwathani Jehova Ngai turirikane Inooro shesheni hakuhe nawe.